Kata cia mwanya mwiroreri twendete wa Gikuyu TV murori wa Mugikuyu na tabarire no itagwo gukenga ni tondu ikorwo ikuhe mwihoko na kirigiriro na igatigirira no wamenya rucio rwaku ni rwega kuri umuthi na wikumenya rucio rwaku ni rwega ni ukengaga no kaigwa wina gikeno no kaigwa rucio ru ona ni ndireriria kuruona na tondu ngukuhutiria hau kabere ni ngukwirite ati ndina mugeni ithaa-ini riri na mugeni wakwa ni arikitie gukinya thiini wa studio cia Gikuyu TV na akanjira ati eka undu angienda gukwira gaguteithie we na wende na witikire na makiria wende Ngai tondu Ngai niwe ukinyanagiria meririria ma mundu koguo nie ndikwenda kwaria muno kiria ngwenda gukuririkania no ati ungienda kwaraniria na ithui urathi kwa Facebook ugatwariria kuhitukira page etagwo Gikuyu Television na watwariria ni tukenaga muno na tugagicokia ngatho nake mugeni wakwa ni egutwira onekaga ku hihi ni kwa Facebook hihi ni ari namba ya thimu no ni haria tukirikireria koguo wikarani na ithui nginya turikireria tondu twari tukirikireria garethu igire kirikiro kiondu ni kiri bata kuri kiambiriria koguo tukirikireria ni njui no egukorwo no egutiga akuhe mwihoko na kirigiriro bwana Giceha yes kwero atia ni kunjukite we ni kugucukite kwi mwiroreri ni kunjukite tigo ni guo ndona uguo ni kunjukite kugucukite kwi mwiroreri yes na ndigucukite uru na maundu moya ngugite wi mundu mwega wa Ngai na gakiuga atiriri no uteithie mwiroreri niguo ni tondu gucukana ni kwa mithemba mingi gutire kindu kiega tariri tugiteithia mundu kwitikira ari hari ari na kumwira ati rucio rwake rugakorwo rwi ruthaka undu ucio ni ukorwo wi mwega muno undu ucio ukirite mbeca ukirite kwandikithia mundu wira ukirite ana kuhikia mundu kana kuhikio ni mundu undu ucio ni ukirite maundu maingi muno ukirite fedha na dhahabu tondu kuhe mundu kirigiriro ri ni kindu atangitunywo ni mundu tondu mbeca no utunywo wira no ufuto coke no wandikwo coke ufuto coke thi ona kihiko ni githiraga mundu akaje no ina kirigiriro undu ucio ndugitunywo ni mundu ngakihoka kuria waima gwi thayo muno makiria na muo Nairobi ino oguko Nairobi ino no kajamu ga kunyitite kidogo no yakire o mwega Ngai ni mwega ni ndakena muno ni tondu wa gutucerera guku na we ndikuga wi mugeni muno ni tondu ni unjereire guku ringi na gitumi kiria giatuma muthenya wa muthi wende gucera ringi ni uranjirire wika undu ungienda kugayana na mwiroreri niguo na muthenya wa muthi na tutikwaria cia wini muno ona kwa tugukorwo tugithaka nyimbo ciaku ni ndirenda undeithirie andu aya ni tondu nie ni kenaga muno hindi ya mundu aranyandikira akanjira ni ateithika no mbere ndaya ri ndambe geithie mwiroreri wa Gikuyu TV ni ndakugeithia ni ngwendete muno tondu mahinda mothe riria ndanoka guku ona kana riria itakoragwo kuo nduthiuraga mitambo ukoragwo ri o hau Gikuyu TV ni ndakugeithia ngeithie macambiki mothe makwa andu anya hururu othe Laikipia artist ngeithia andu metagwo Irungu High Tech John Mary Murage na andu aingi uguo anya hururu na macambiki makwa bado ma Naikuru ndimageithia othe no na aria me kundu kuraihu ni ndamageithia thank you yes thank you muno na riu ni tukwenda ni tondu wa mundu hihi atakwonire hindi ingi wokite guku uturirikanie o hanini kihumo giaku kuria ciarirwo na kwambiria hau riu twambirie karugano gaku nigetha tuthii kinya gwa ikinya nginya haha ukinyite muthuri uyu gwitwo Giceha aciarirwo itura ria Murang'a kundu gwitagwo Mugoiri na ndaikarire kuu gwiciria aikarire kindu miaka igana ona menini muno tondu ona cukuru ndianjiriirie kuu ngiuma Mugoiri Murang'a ngithie itura ritagwo ria Nyahururu kundu gwitagwo Boyman kuria gwa Gaceru wa maitu nikuo ndakiri thomeire ngirerorwo kuu ngirikia mathomo makwa ndiri o kuu niguo agikianjiriria muturira wa kawaida ndikiri o kuu yes koguo muturira waku no uge miaka mingi uikarite Nyahururu miaka mingi ngoretwo ndi Nyahururu kuria Boyman to nikuo thomeire gucenjia kuria ndagicenjirie hanini no gugiuka taoni ngikiuma kuria migunda-ini ngitiga kurima waru ngiuka kuriaga iria nime Nyahururu town yes na tatwire atiriri muturira ri tondu kwi hindi mundu aigaga ati ni ngoragwo moko-ini ma muciari na o kindu wenda ugetia ona wenda karatu witagia muciari wenda ibuku ria guthoma no muciari no riu no akinya handu hangi riu hatuma wone ati we wi mugima ni ukuma Boyman uthie riu Nyahururu town hihi niki gia kuguciririe kana wathire gwika ate kindu kiria kia guciriirie mundu gwitwo Makumbi
ti wega wangucĩrĩirie kana ũru no ndaumirire kũhacũ ũrĩa mũndũ arĩagĩra thĩna kũrĩa gĩcagi ũkaumĩra kũhacũ tondũ nĩ ndageretie maũndũ maingĩ gĩcagi ngageria kũrĩithia ngũkũ igakuaga nginya cikomeire ngarĩma waru ikahĩa nĩ mbaa ngarĩma mbembe ngatũra nĩmaga mwaka mũgima ngagetha nuthu ngonia so ngĩigua nĩ ndahinyĩrĩka nĩ maica ma kũrĩa na ngĩtua itua rĩu nĩ kumagara ngĩthoma handũ heragwo atĩ Iburahĩmu erirwo nĩ Ngai thiĩ nginya bũrũri ũrĩa ngakuona nĩguo yes na rĩu kiumagara na niĩ ngiumagara na hihi wathiĩ taũni rĩ tondũ rĩu ũramenyerete mĩgũnda-inĩ rĩ na nĩ wathiĩ taũni rĩ kĩndũ gĩothe nĩ mbeca rĩ hihi mũtũrĩre ũgũcoka ũthiĩ atĩa mũtũrĩre ndwarĩ mũhũthũ na ndwarĩ mwega mũno tondũ mathĩna marĩa ndacemanirie namo nĩ maingĩ ingĩhota kũmatambũrũkia wega nĩ mathĩna maingĩ tũrabatara nginya ihinda rĩngĩ tũrĩũka tũrĩkĩrĩrie wega no marĩ mathĩna maingĩ mũno tondũ ndacemanirie nginya na kũraraga nja kũrara itarĩte ngarara heho-inĩ na maũndũ maingĩ moru mũno itangĩhota gũtarĩria mwĩroreri wakwa mũthenya wa ũmũthĩ na ngĩkĩhoya Ngai mũno ngĩmũrĩra ndĩna ruo rũingĩ mũno nĩ tondũ wa mathĩna marĩa ndacemanĩtie namo mathĩna makwa nĩ maingĩ ndanakinya handũ nginya ngaigua nĩ ngwĩruta muoyo nĩ ndanageria kwĩruta muoyo maita matatũ na hihi nĩkĩ kĩratũma wĩrute muoyo ndũĩ mũndũ no akĩmake akĩrigwo atĩrĩrĩ mũthuri ũyũ kana mwanake ũyũ arũgara ũũ rĩ egwĩciria kwĩruta muoyo nĩkĩ okay hĩndĩ ĩrĩa ndaumaga mũciĩ nĩ twarĩ na kaiciũ na aciari akwa nĩ mendetie gacunjĩ ka mũgũnda ndakwĩrire hĩndĩ ĩngĩ twarĩ nawe ũhoro ũcio na makĩendia nĩgetha thiĩ nyingĩre industry-inĩ ya music no ona ndathiĩ kũringana na ũrĩa ma-expectaga ndiateithĩkire na njĩra ĩrĩa meciragĩria so rĩrĩa monire ndinateithĩka ũguo nĩ mambĩrĩirie kuona mũndũ ũyũ ndaneka ũrĩa tũrendaga so gũkĩambia kũgĩa tarĩ mbara gatagatĩ gaitũ nao ũguo naniĩ ngoro yakwa ĩkĩigua nĩ yakua mũno na nginya ngiuma mũciĩ ngĩigua mathĩna marĩa nyonete matingĩndeka njikare thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ rĩngĩ no Ngai akĩrĩ o mwĩhokeku ũmũthĩ ndihiana ũguo no nyende mũno ũndũ ũcio tũingĩre no nginya tũmenye rĩa mbere wendaga kwĩruta muoyo nakĩ na nĩ atĩa rĩu watuĩte nĩ itua rĩrĩkũ watuĩte ng'ondu nĩ wagĩtwĩra nĩ wendete kwĩruta muoyo maita matatũ na no twende kũigua atĩrĩrĩ hihi nĩ mũkanda kana nĩ ngari ũgũthithagia kana nĩ ndawa ndenda kũnyua no ũndũ ũcio ũgũka gũtũtarĩria gũtũtambũrũkĩria wega wona twacokereria mĩtambo-inĩ mwĩroreri tũkamba gũikĩria o hanini tu na nĩkĩo ngwĩrire atĩ mũthenya wa ũmũthĩ no nginya ũgĩe na kĩrĩgĩrĩro we wĩmenete kana we wĩhũthĩtie kana we wonaga ta ũtarĩ harĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũrĩ no nginya ũgĩe na mwĩhoko na kĩrĩgĩrĩro na ũmenye rũciũ rwaku nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ ketwambe tũikĩrie nĩtũgũcokereria thutha wa kahinda gatarĩ coho. Kata cia mwanya mwĩroreri nĩ twacokereria mĩtambo-inĩ niĩ na mũgeni wakwa ũgwĩtwo Gĩceha na no akĩigua wĩra ũrĩa araruta na niĩ nĩngenaga mũno mũndũ agĩũka haha akaruta wĩra wa ngoro yake na kanua gake ũkamwĩrorera na ũkamũthikĩrĩria ciugo iria araria nĩgetha onawe ndũkaneragwo ũkamenyaga atĩ andũ matanakinya haha kana mũndũ atanakinya ũrĩa ũmuonaga nĩ agereire mĩambato na mĩikũrũko na oho itanacokereria kwĩ mũgeni wakwa nĩ ndĩrenda gũkũririkania atĩ Diamond Achievers nĩyo kambuni ĩrĩa yũkĩte kũnyitĩrĩra mũini na mũhũri biacara na nĩ tondũ ndihota gũitherania cia Diamond Achievers kwa ndagĩka ĩno niĩ ndĩrenda woe namba ĩno nĩgetha ũikare nayo hau nĩgetha ũcoke ũmahũrĩre 0799230870 nĩyo 0799230870 ũra kwa Diamond Achievers uge namba ĩyo twaheo nĩ Makombe Pilot gwa Gĩkũyũ TV na nĩ megũgũtarĩria na magũteithie harĩa ũkuamĩte. Bwana Gĩceha nĩ ndĩrenda tũcoke o harĩa twatigĩra kwĩruta muoyo na nĩ wagĩtwĩra watwĩra atĩrĩrĩ nĩ waiguire ta mwarĩtũhanĩra na aciari tondũ mekwendagia kamũgũnda no ngĩona aciari makĩtua itua rĩa kwendia kamũgũnda no nginya gĩkorwo nĩ wamaiguithĩtie biũ atĩ ũndũ ũrĩa ndĩrathiĩ gwĩka ũndũ ũcio nĩ ũkũrĩha na nĩ ũgũtũma ningĩ njoke na mũciĩ na kamũgũnda ona ndĩmũgũrĩre kanene gwĩ gaka ndĩreciria harĩ na ũndũ ta ũcio harĩ na ũndũ ta ũcio nĩ harĩ na ũiguanĩro ta ũcio no gũtiathire ũguo koguo aciari makĩona mwana ũyũ witũ nĩ atũhenirie mwana ũyũ witũ nĩ atwĩrire maũndũ anga marĩa matarĩ mo makĩaga kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo gweterera
tondu ona ningwenda kuumireria ati mundu uria wi haria mucii gweterera kindu gia bata muno andu aingi maremetwo ni guikara muturire-ini uyu ni kwaga gweterera niguo ida na thenio ni maundu maingi ndiendaga kurikiria wega karugano gakwa ni nginya ndi gicagi rimwe ndiciragia ni ta maundu ma ngoraga makanyita no rimwe nginya ni ndaigua nyumithitio ngaitwo ngaremwo nginya ni kuhuhia na riria ndokira tondu ndiakioi kuhoya ni kuga ati ndioi kuhoya na njira njega so ndokira ndagiaga na meciria maingi na rimwe nginya ngeciria ndaciarirwo niki ngioya rimwe ndoire cuka woriri kwanja ngiwoherera muti ngiwoherera haria mabati iguru haria mitire ya mabati ni ngeciria ndeite no mugambo ukinjariria kuma iguru ukinjira tiga kwiruta muoyo ni tondu ndina bata nawe na roho ucio ni wathinirie muno kwa ihinda inene na nginya ngikinya handu ndathire ngiikara thi mutitu gatagati ndina ndawa ya mbia na nyuite njohi muno ndu itangiahotire kuiguithio ni mundu no na hindi iyo Ngai ndandiganiirie tondu ni atumire mundu akiuma kundu kuraihu muno agiuka akiona he mundu wikarite thi agiukira kamutito-ini nie ndonire mundu wanyumirira akinjira ona ndire na maundu maingi ngwendaga gwika ngwendaga uhe mwaki wa thigara mundie thigara nie ndenyuire tondu guku ni njagire nginya mwaki no ni Ngai wamutumite tondu ndamuhe gibiriti ndathire aikarire thi so na ngeciria ndimuhingukire ngoro ndimwire mathina maria ngereire na niho anjirire ati onake kuria araikara ingatirwo ni aciari ake 5 years ago uguo nani ngigia na kumireria ngiona angikorwo ni aingatirwo na ari o muoyo ri uguo nani ndingekua so mundu ucio ni andeithirie ndingimuririkana sura uria hanaga no ni anyumagaririe kuma mutito-ini ucio nginya hakuhi na kambi ya gwitu uguo Ngai ni ari na bata nani ingienda kuumireria mundu uria urathikiriria ati Ngai ena bata na muturire wake yes na kindu kiria ndanyita ni atiriri mundu no ahuthire mundu kana Ngai no ahuthire mundu o wothe kana kindu o giothe nginya kiria utangiciria na Ngai no ahuthire nginya ngui ni twonire hindi ingi ngui yathire ikihonokia kana igakururia handu gatetwo na kana kau gagitura muoyo na undu ucio no wangeni ati mundu uyu ri ona ti mundu muhonoku tondu arakuhoya kibiriti nigetha gwatie thigara no mundu uyu ri atumirwo ni Ngai kuguo muraika no oke na njira o yothe na ni ngoretwo ngiurura ngomiriria andu maundu-ini mau andu aya anini ni marakua ngoro muno ni tondu wa maundu ndio mundu mwithi tondu ona ndire ndiragikinyia 35 no andu aya anini kuma miaka 20 guko ni mokoretwo ni andu moritwo ni hinya muno niguo na makaremwo ni gweterera Ngai tondu ihinda ria Ngai no rio ri cama emo inyuirega kuina ati ihinda ria Ngai ni rio ri cama niguo uguo nie undu uria ingiumiriria mundu ni ati Ngai agikumba erire Jeremia ati ndakui nginya utanombika nda ya mamu wanyu niguo uguo nie kindu kiria ona gitumite nyende muno guka ni kuumiriria mundu uria uranjirorera niguo ngoretwo ngithie makanitha-ini kuumiriria wana youth ona kuumiriria andu akuru nginya kungira ngoretwo ngithi macukuru-ini no ngona undu ucio ti muiganu ni ndirerireria guka ceceni-ini no ya Gikuyu TV etha mundu uria itahotete gukinyira akorwo akinginyira niguo yes na ni ndaigua ria mbere ni wendete kuohereria cuka turathi-ini nigetha weite na no thiri ningi no wathie kunyua ndawa ya mbea mutito-ini handu urageria piu ati wihithite ati handu mundu atangikuona na Ngai acoka gutumira mundu na hihi rita ria gatatu nario niki wendaga gwika rita ria gatatu ndeciritie nduge bara ngari igithiaga na ni mundu wanguite ngiciria hingure murango na ndari thutha nduge ngari yake igithiaga so ndikuigua ruo ona gikuo kiu ni kiega ndingĩigua ruo ona ndikufeel uguo ngugwa ogo kwi ngari ingi irahetuka ciuke cingereire iguru no Ngai ni mwega tondu maundu macio mothe matiko thiini wakwa ni anjenjirie ngarura ndiciragia na mwiciririo ungi wa kuona ari Ngai munene na Ngai ugaruraga maundu amen yes na atiriri rita riri ria gatatu ri weciria kwiguithia ngari-ini ri no acoka watiga ri kari ki niki kiu giokire thiini waku kana meciria-ini maku kiu gigutuma riu uge ndigwika undu ucio ni ndageririe kuhingura murango na riria ndaiguire kuhingura ri Ngai akinjiki riu hindi yo ndanjaririe nginya na mugambo ekirire guoya thiini wakwa ngiambia gwiciria uria nguigua no mbere ni ndeciritie atiriri wona ndagwa ri ndikufeel na ndingĩigua na ruo no riria ndageririe kuhingura ri Ngai
ngĩigua anjĩkĩra kĩguoya ũndũ ũcio ngĩtiga na rĩo rĩrĩa ndeciragia rĩu ndige ũndũ ũcio rĩ twatigĩtie hanini gũkinya harĩa twathiaga so ona ndarĩkia ũguo rĩ no kũrũgama twarũgamire harĩa twathiaga so ngĩmenya Ngai arĩ na bata na mũtũrĩre wakwa yes na nigetha rĩu kaũndũ karĩa aciari marĩ nako rĩ na makaigua ta wa mahũthĩrire ũru kũmera mendie mũgũnda na ndwacokire ũgĩka ũrĩa wamerĩire rĩ nĩ atĩa gwathire atĩa nigetha mũcoke kũiguana na aciari aku na ũcoke gũkenia ngoro ciao nĩ ũndũ wa gũkorwo ndĩhocetie he Ngai mũno ndathire na Ngai akĩndũmĩra mũndũ wetagwo Catherine Waititũ mũtumia mũini na ndĩmwendete mũno nĩ ndamũririkana Catherine Waititũ ainaga gĩtĩo nĩ kĩagu wa gwitũ Boimani tũgĩcemania nake handũ ndetĩtwo oro ũguo thiĩ Ngai-inĩ na rĩrĩa twacemanirie nake ngoro citũ nake ikiumĩrana mũno na nĩwe wangucirie ndaikaraga gwake Mũrango Kubwa tũgĩikara nake ihinda inene mũno na akĩnyonia wĩra wa kũruta na akĩnjĩra wĩna kĩndũ kĩega thĩinĩ waku so in the process nĩ ndathire Ngai akĩndeithia ngĩanjia kũina nyĩmbo ciakwa na Ngai akĩhe mbeca ona kamũgũnda karĩa mũthee endetie ngĩkagũra rĩngĩ Actually ona ndakagũra aheire mbũri ng'ima akĩnjĩra o thiĩ ndĩe nĩ ũrĩa akenire ngoro-inĩ yake koguo nĩ ũkũhota nginya kũgũra kamũgũnda o kau yes kũrĩ mũndũ ũrĩa endeirio ndona mbeca mũndũ ũcio wendeirio twacemanirie akĩnjĩra mũgũnda ũrĩa nĩ ndĩrenda kũwendia tondũ ndĩna plot ndĩragũrire na ndirĩkĩtie gwaka mbeca iria ndarĩ nacio bengi endeirio mũgũnda ũcio ngiri 35 no anyendeirie ngiri 200 hakuhĩ ma 50 na mbeca iria ndarĩ nacio bengi ciarĩ ngiri 100 ũguo ndamwĩrire atĩrĩrĩ ndĩna tũbeca bengi na ti tũingĩ nĩ ũkwenda kuoya akĩnjĩra nĩ sawa ngĩthiĩ ngĩmũtransfer ona tũtiandĩkanĩire kuma hau ngĩambĩrĩria kuona mũgũnda nĩ wakwa yes na aciari mekuga atĩa rĩu wona mũgũnda nĩ wacoka nĩ akenire mũno tondũ nĩ ndirikana hĩndĩ ndarĩ na launching hingo ĩyo anjĩrire mbũri ĩrĩa ũkarĩa na andũ aku arĩa makarĩa ageni aku nĩ ngũkũhe akĩruta mbũri yakwa akĩnengera yes Ngai nĩ agarũraga maũndũ na nĩ atĩrĩrĩ aciari rĩu nĩ mona kaũndũ karĩa wamerĩire mĩaka mĩingĩ rĩ nĩ ta kambĩrĩria nĩ ta kambĩrĩria rĩu gũkinyanĩra hihi aciari mekuga atĩa kana ona hihi mamu wanyu aciari akwa nĩ tũkoretwo na ngwatanĩro njega mũno nao na no ndĩmacokerie ngatho ona okorwo nĩ kwarĩ na mathĩna rĩu nĩ twetĩkĩranire na maũndũ mau nĩ maikarĩte wega na ndĩrenda kwĩmwĩrĩria mũciari ũrĩa wĩna mwana ona wona atĩ torĩte bara kana tathiĩte na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire Biblia yugaga menyeria thĩinĩ wa thimũ menyeria mwana gũthiĩ na mĩthiĩre ĩrĩa yagĩrĩire na ndarĩ hingo akaumayo ona akũra so angĩkorwo mwana nĩ wamuonirie njĩra ĩrĩa njega hau aumĩte ndarabatara gũthiĩ ona njĩra nyingĩ arabatara tu kwarĩrio na nĩkĩo ngoretwo ngĩarĩria rika inini na andũ arĩa maroneka ta marehĩtĩtie njĩra yao yes thengio mwĩroreri tũrathiĩ na mbere wega na tabarĩra ya gũkenga na ĩkũheage mwĩhoko na kĩrĩgĩrĩro na ĩgatigĩrĩra nĩ wamenya rũciũ rwaku nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ gwĩciria nginya hau tũkinyĩte nĩ ũraigua nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ ũgarũranagia maũndũ koguo no ũkorwo hihi handũ harĩa wĩ thĩinĩ waho ũngĩririkana harĩa kabere nĩ ngũkwĩrĩte ũhoro wa gĩtuamba kĩrĩa kĩaiyũire mahĩndĩ gĩatwarirwo mũndũ gwĩtwo Ezekieli na ndakwĩra nĩ ngũkwĩrĩte atĩ nĩ Ngai watindĩkĩrĩria kana nĩ Ngai woire Ezekieli akĩmũtwara ho igũrũ rĩa mathĩna mau no tigetha mũnine nigetha egocithie maũndũ mangĩ tũingĩraga thĩinĩ wamo rĩ Ngai akoragwo akĩenda gwĩkĩra wũira thĩinĩ witũ tondũ korwo mũndũ gwĩtwo gĩceha ndagereire maũndũ ta mau makwenda kwĩruta muoyo maita matatũ mũthenya wa ũmũthĩ ndangĩtagwo makanitha-inĩ akomĩrĩria andũ koguo nĩ hakoragwo na gĩtũmi maũndũ mothe mahanĩkaga kwa wega kũrĩ arĩa mehokete Ngai twambe tũikĩrie tũgĩcokereria nĩ egũtwĩra kiugo gĩake kĩa mũico gũkũ nĩ gwa Eko TV mũrori wa Mũgĩkũyũ niĩ nani Ngetwo Makũmbĩ Pilot ndũgathiĩ haraya cia mwanya mwĩroreri nĩ twacokereria na twoka rĩu ikereka-inĩ rĩa mũico nĩgetha tũkorwo tũgĩtiriha niĩ na mũndũ ũgwĩtwo Gĩceha wa Ngũgĩ na no akĩigua maũndũ marĩa agereire na nikio gwiraga wona mundu ona wona muhunjia kana wona muini arũngarĩte kana wamwona gũkũ gwa Eko TV ndukonage o hau aba we ũria atĩrĩrĩ mundu ũyũ agereire maũndũ maigana atĩa agĩgakinya hau akinyĩte nigetha we ũgatiga kwĩmena na ũgatiga kwĩhũthia na nikio gwiraga wĩ harĩa ũrĩ ũkenda na ũndũ ũcio ũrĩa wĩka ona okorwo nĩ wĩra wa nyũmba ona okorwo nĩ wĩra ona okorwo we ũkoragwo wĩ makanga kana ona okoragwo ũgĩaka maũndũ mau mothe
Ngai nĩoĩ gĩtũmi na nĩoĩ kũrĩa agakuumĩrĩria kona atĩ nĩ gĩceha wĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ na nĩetagwo ciũngano-inĩ itiganĩte nĩgetha omĩrĩrie andũ arĩa makuĩte ngoro na arĩa marona ta gũtarĩ na kĩĩrĩgĩrĩro. Reke ndĩmũcokerie kanya gaka nĩgetha atwĩre o kaũndũ kangĩ kangĩtũteithia na kaũndũ kangĩtũma tũthiĩ na mbere tũkĩgĩaga na kĩĩrĩgĩrĩro. Bwana Gĩceha, yes. Maũndũ maku nĩ ũgereire maũndũ maingĩ mũno no nĩ atĩrĩrĩ kĩu kĩarĩ kĩambĩrĩria nĩguo na rĩu Ngai onokorwo ndũrĩ ũrakinya harĩa wendaga gũthiĩ rĩ yes. Nĩ ũrona rĩu hena gaũtheri atĩ Ngai nĩ athiĩte agĩkũrathimaga kuma riri-inĩ ũmwe nginya riri-inĩ ũrĩa ũngĩ. Yes. Na ũndũ ũcio rĩ nĩ tondũ wa andũ arĩa maratwĩrorera hihi mũndũ wathomire na kĩĩrĩgĩrĩro atĩ ndarĩkia gĩthomo nĩ ngona wĩra kana mũndũ wa werire nginya aciari ake ndĩhĩrai college nĩ tondũ niĩ ndarĩkia college ĩno niĩ no ngona wĩra na niĩ ndĩna mwĩhoko nĩ ngona wĩra. Mũciari agacoka akona nĩ ahũthĩrĩte ngiri magana maingĩ mũno na mwana wake arĩ o hau, koguo mwana ũcio rĩ ũndũ ũcio kamũcokerera akona tarĩ we wahĩtĩirie mũciari na kĩndũ kĩu nĩkĩo gĩcũngagĩrĩria rĩngĩ andũ kũingĩra ndawa-inĩ cia kũrebia kana kũingĩra maũndũ-inĩ moru kana ona ta hau akinyĩte ha kwĩruta muoyo tondũ nĩ kuona wonaga atĩrĩrĩ niĩ anga nĩ niĩ ndahĩtĩirie aciari akwa kũmera mendie mũgũnda ngĩcoka ndathiĩ kũina wĩini ũrĩa ũkĩaga kũndeithia. Andũ ta acio maratwĩrorera hihi ũngĩmera atĩa? Ingĩra mũndũ wothe mũciari kana nĩ ekĩire mwana ũndũ nĩgetha mwana ũcio ateithĩke. Mũciari ũcio ndekaga ũndũ ũcio nĩgetha mwana ũcio akora. Nĩguo. Na nĩ gũkoragwo na ihinda rĩa kũgetha, rĩa kũhanda, na ihinda rĩa kũrĩmĩra, na nginya ihinda rĩa kũgetha. Nĩguo. Na mahinda mau mothe matitwaranaga. Nĩguo. Hĩndĩ ĩrĩa ũrahanda ndũngĩhanda ũmũthĩ ũgethe rũciũ. Ũguo angĩkorwo nĩ ũinvestĩte he mwana waku, kĩndũ kĩa mbere nĩ gweterera atĩ kwĩ ihinda rĩgũkinya rĩa kũrĩmĩra. Kũrĩmĩra kĩndũ kĩrĩa wekĩrire thĩinĩ wake. Na warĩkia kũrĩmĩra ihinda rĩa mũico no ũkagetha. Nĩ tondũ angĩkorwo nĩ mbeũ ya Ngai na nĩguo njugire harĩa kĩambĩrĩria atĩ mwana oro wothe ũreretwo na njĩra ya ũkristiano ona angĩkauma njĩra-inĩ ĩyo no akaririkana. Nĩguo. Yes. Nĩ weka wega mũno nĩ tondũ wa kwarĩria aciari nĩ tondũ nĩma aciari aingĩ na nĩ macũngagĩrĩria gũkora atĩ ciana ciao nĩ ciaingĩra nĩ ciaingĩra maũndũ-inĩ mangĩ tondũ wĩ mwana wĩ kũmenwo nĩ mũciari ndũkoragwo na ũndũ ũngĩ wĩtigĩirie. Mũndũ akoragwo akinyĩte mũico. Nĩwonaga ndũrĩ na bata wa gũtũra. Na rĩu ona ciana nacio no nyende onacio ũcihutĩrie hanini. Ciana igereire maũndũ mau ndiraria ciana nini mũno andũ mathomete yuthi ndĩrenda twarĩrie yuthi. Ndenda mũyuthi wothe wĩ harĩa mũciĩ ambe ethikĩrĩrie na kũu thĩinĩ wake tondũ nĩ harĩ mũndũ ũtuonaga na nĩ harĩ mũndũ wa na thĩinĩ. Mũndũ ũcio wa na thĩinĩ nĩwe we. Ta rĩu ũrĩa ndeciririe kwĩharĩria ndekĩra nguo ti niĩ mwene nĩ mũndũ ũcio wa na kũu thĩinĩ. Ambe ethikĩrĩrie mũndũ wa na thĩinĩ atekũrora mwĩrĩ wa igũrũ ũraherithio na njĩra ĩrĩkũ tondũ kĩrĩa twĩkaga nĩ kwĩyona. Angĩ maingĩrĩire drugs matiaingĩrĩire tondũ nĩ mendaga yarĩ fun. Angĩ nao maingĩrĩire ũhoro-inĩ wa njohi ona ndwarĩ ũndũ wa kwĩyendera yarĩ fun. Mathire na arata ao na mũndũ agĩkora nĩ aingĩra ũndũ-inĩ atangĩhota kuma rĩngĩ. No ingĩra mũndũ ũcio ndakemene nĩ tondũ Ngai e bata nawe. Ũguo ndauga atĩ mbeũ ya Ngai ndĩũraga. Okorwo nĩ Ngai wa kũhandire hau no nginya agatigĩrĩra kĩrĩa gĩatũmire akũmbe nĩ gĩakinyanĩra. Erire mũndũ ũngĩira atĩ kĩrĩa gĩatũmire Musa aciarwo thĩinĩ wa bũrũri wa Misiri nĩgetha akaruta ciana cia Isiraeli ũkombo-inĩ. Ũguo Ngai ndangĩoragire Musa atahingĩtie purpose ya kũruta ciana cia Isiraeli ũkombo-inĩ tondũ Ngai nĩ amenyaga akahũthĩra Musa. So we wĩ hau mũciĩ purpose ĩrĩa yatũmire ũciarwo Ngai ndakareka ũkue ũtakinyanĩire. Yes. Na wangenia mũno nĩ kũgweta Musa tondũ rĩu wandirikania nginya agĩciarwo hĩndĩ ĩrĩa Musa aciaragwo nĩguo mũthamaki wa Misiri athanĩte twana tuothe tũhĩtũragwo. Kwarĩ na challenges. Koguo kwarĩ na thĩna mũingĩ mũno. Aciarĩirwo gatagatĩ ga thĩna nginya nyina akĩona wega no amũhithire rũĩ-inĩ akĩmũthondekera gakabu akĩmũhitha rũĩ-inĩ mathanjĩ-inĩ handũ hena heho mũno nĩgetha kana gake gatigakue. No Ngai ndangĩetĩkĩrire kana kau kagĩe nginya homa atahingĩtie purpose. Atahingĩtie purpose. Yes.
Ariko mwiroreri no amenye ati Ngai ndari ararikia nake. Yes. Ngai ndarikitie utahingitie kiria giatumire uke guku. Riu we Ngai ndangiakuragire utakinyite nginya Gikuyu TV. Amen. Ugiciarwo ndi Gikuyu TV ndiambiriirie. No Ngai ndangiarekire ukue. Ona riu ndakureka ukue utakinyite haria arenda ukinyie Gikuyu TV. Kana ona haria arenda ukinyie level ya andu ake. Amen. Thengi muno ndirathi ngigiaga ugurio. Tucoke kuria kwi Musa. Musa nake etwo ni Ngai ri. Nigetha akarute ciana cia Isiraeli ukombo-ini ri ni ehuthagia muno akiuga ni ndire mugi na wake ni ndondoiraga ni atondoiraga ndihota kwaria ni nguthie kwira Firauni atia. Yes. Koguo ni tuyonaga rimwe ni tuyiguithagia no Ngai ni atuite ati no nginya akahingia purpose iria yatumire atumbe. Niguo ndakwira ati ndera mwiroreri wakwa ona wehuthia kindu kiria kiega ni gweterera. Ona riria ungi frustratewo ni andu tondu andu ni meraga mundu ciugo cia kumuhuthia nigetha akue ngoro. We kindu kiria kiega ni gweterera Ngai na kumenya Ngai ena bata nawe. Thengi muno na ningienda tuthiege na mbere tukiaragiria andu aria maratwirorera ni tondu mundu angigia na kirigiriro ni aigua nginya ngoro ni anora akaigua wega muno na kuu thiini. Koguo ni he andu ndiramenya makenete muno na kuri andu ndiramenya megutwiroragera na ni ringi ni marabangite kwiruta muoyo ni tondu wa maundu maigana ona matiganite na riu ni macenjia na ni tondu tutigitie ndeka igire tutiriheri no nyende ukorwo gitwira hihi ni kuna ku uthia kwariria andu we. Ni thiaga kwariria andu kwi hindi njiraga Kirinyaga andu a ACK ni moyo guo kamwenja atukiaria nao muno actually andu aingi ni mahonire kuhitukira wira wakwa he mutumia ndariirie waturaga e murwaru na ahithikiriria wira njirire aigua uhonio wauma thiini ahona weekend ino ni nguthie kundu gwitagwo Naikuru ngakona andu a Naikuru kuria Njoro na ngacoka thie Nyahururu bado andu a Naikuru na andu a Nyahururu monjeterere muno ni ndiroka. Yes. Thengi muno na riu no nyende ugikorwo gituhe namba yaku ya thimu tondu ni njui ni andu aingi muno mena mangikubatara mena mathina matiganite. Yes. Namba yako ya thimu ni 0702 41 36 96 0702 41 36 96. Yes. Thengi muno bwana Giceha na nie ndakena muno ni tondu he andu aingi muno wateithia. Ndateithia andu aingi na ni nguriganirwo ati kuga ati ni nyonekaga nginya YouTube-ini unginyenda uguthie wandike Giceha wa Ngugi na wona channel ĩyo witikire gu subscribe na no ngoragwo DMC. Yes. Wona njikirite uguo smart o ndio MC. Yes. Thengi muno ndakena muno ni na ni ngukwirira ati tutanaikara muno ni ndigwita guko ringi ni tondu ni nyendaga andu aya manjiroragera maikare makiumagiririo na ndimeraga kaingi na ngacokera gutiri mundu tabataraga kumiririo nginya mutongoria wa bururi ndu no mone mutongoria wa bururi mone ati mundu cie sawa ni arabatara kumiririo ro atiriri ati no gutorania gutongoria miaka ino etigarite 5 no gutorania na rucio bururi wa Kenya ni ugakorwo wi mwega utari na ngui koguo ni abataraga na he mundu ranjirire nyina wa mutongoria wa bururi ni eraragira tabarire ino mama nginya Kenyatta ndiragikena muno na koguo no korwo president ndaratwirorera mamu wa president amwire ni ukinyerio ndumiriri erwo ni ndamugeithia. Thengi muno bwana Giceha na Ngai wa moya kurathime ni ndakena ni tondu wa gutucerera na undu ucio no wangenia mwanjita ringi no ngoka ni ngagwita. Thank you muno. Ngai wa moyo arokurathima we mutwiroreri we watwirorera na we wateithika ni tondu wa wira wa mundu ugwitwo Giceha na ni njui riu no wagea na mwihoko na kirigiriro na no wamenya ati rucio rwaku ni rwega kuri umuthi. Nie riu ni kumera nigetha njitikirie mundu gwitwo DJ Afro akorwo akiingira mitambo-ini na tukugia kariko na njige toria mugikuya igaga thina wega tigwo na wega itingigira tukona na rucio ihinda na ithaa tari umuthi tukacemania oguku ringi thiini wa tabarire no ya gukenga na rucio ni nguigire kaundu kangi kega muno koguo rucio ndukana hitukwo ni tabarira ya gukenga njitagwo Makombe Pilot na handu-ini ha mundu gwitwo Joseph Irungu na mundu gwitwo Ibrahim Mushiri ngamacokeria ngatho cia mwanya tuonane rucio tukwendete. Thank you kabisa.